Etagwo Sami Irongo rwimbo kaundu kega yokia rugeithi muthikiriria murata umuthe ni muthenya mwega muthenya murathime tariki 19 muthe wa mwambiririo mwaka uyu wa 2022 ni kiama ngai gutukinyaniria muthenya wa umuthe ngehoka weekend yaku irio thaka na kanerari thaka na ningi muthenya wa umuthe kiumia giki tugakiiga moko-ini ma ngai ati maundu ni mekwagirira ngwiraga atiriri gutire kindu kiega ta kwihoka ngai na kugia na kirigiriro ni wanyita tondu riria wina mwihoko ni kuga ati ukoragwo na rwimbo rurathaka meciria-ini na ni rwimbo rurakwira ati maundu ni mekwagira na gwitikia nakuo ugakorwo na ihinda ria kumenya ati maundu maku ni mekurugama wehani oguo na wahoya ngai ugatigira mothe ngai ici ni ciugo iria tugucanjamuka nacio umuthe mitambo-ini ya kameme kayuka muingi kuma riri cihande wega thainya hetukitie ndagika 23 oronginyagia cihande wega tha mugwanja cia muthenya handu-ini ha baby top wa Kerush ukaje sanyararia Afrika muthoni wa wainaina umuthe diskudi. Hai, asante sana pasa wagojiri mzima dora wajiria ke wagojiri damya wagojiri hari ona gitira sade mweri ni ukurekereria mohoro ndoka squadi kira kingire hethena ri ni kira nyimbo cia hiki cia imande dieta squadi ya wagojiri kire chonjo asante sana ni gukuona utoire kweri kwanja ni ndire na kauru koretwo ruhonge-ini rwa mohoro na thutha ucio juma mothi ngakorwo ngirika thiini wa Munjoyo party time kuongoretwo mitambo-ini na tugakorwo tukinyitanira na muthikiriria ngakorwo nginyitanira tabarira citiganite na korwa EPL uri rathie English Premier League muni wakimenya maundu maya mothe ni marambite kurugama weekend temwe hetuku gucanio cimwe ni ciracokereirie riu kiumia kiria kingi ni undu wa gucakaya Queen Elizabeth wa keri atikire Ngeretha mambite kurugamia uhoro ucio ni undu wa gucakaya Queen no maundu ithe riu matiragithie macokereirie maundu mathi macokereirie kamira ngira uwe wanjira horo wa mathiko nikio kurango kurugamitio kundu gugwitwo Ngeretha EPZ eta watia mubira wake EPL Premier League ni undu wa mathiko na gucakaya ucio hurukite no etagwo atia Queen Elizabeth wa keri ko ni hari na wa mbere oruno wa keri ni sawa ona Dr. William Ndakire mwena ucio ni wanya atonyitire bururi wito mwena ucio tono igwa mutumia ucio nokite guku matuko macio enyarari ndakire kaire atiriri uria ugwitwo ri kaurari kaura wa gicehari akire mamunyitaga ogeni kuria ni thu twakire rugongo ithu takire kuria rugongo kuria na nyukie na kuria mwena wa Nyeri mwijo areri na kuria rware kuria ni rugongo rwa ithu twari na nyukie hindi utigo ndandikitwo kwa John Jesu muthunguria ni akiri twaroraga ngano na wete oketa gukuri ni kuririkana wega muno uria kwahanaga na tugakiuga kihuro kihoro nawe president wito Dr. William tunyitire mwena ucio wa kuria asanze na gwitikira guthie na kuu na muthungu uyu Jesu ri John Jesu ri ni uyu mwaire ngano yake ni gucina twacinire Kirogo tugethoma kirikaniro tukiigua Samson ni ahonirie mbwe ngiri mitongwe agicirekeria githaka cigicina ngano tukana tweke practice uria kirikaniro kiratwira tukihaniria mbwe na ngwicigana tugicina ngano hau no twabutiirwo kuu mundu gwitwo John Jesu mutiohirwo ni kwa guturiha turari haratara tunyitira kundu gutire gathimu na ithu acio Bungoma kuu nugo nathire kuikia mutumia ungi ngite riu uria Nje mutu wetagwo mura ni kuikaranga na kuo kidogo grathimo na ciana inya itha tikari ari ithano ndongeririkana tono gwo twahitania ri ndacokire na riri na guku gugwitwo Bisri guku mathaini ukabine niguo ndahikire ala na nai Nende ngotariria gwakihanaga gastori kau gwakwa kuma hindi ori ngagutariria acio tumia ndire ndamaigua no ndamenyera urakiuga atia rĩngĩ kwa rũgano rwakwa rĩ akĩrĩ wiki igĩrĩ
ore athiete ne ore he maundu macio ni maundu macio makeri na kuo ngoma tugo tina problem tutiragicokiria mathaa ma jioni kuma kuria thogono ipasi twina mundu witagwo Dr. Nyanga Dr. Nyanga uri araugire ira ekuma eguthie wira Sunday ararena Nairobi to mutumia kadi ni kimarorania aya akona handu ha kugia na mutuke ni marirwa ri ni atige mutumia ambate ika aruta wira thibitari na guku ndiu ni harutagira wira ni aregire kunyonia biu na ndarora Dr. Nyanga uri ndawa iria akoragwo nacio ngari-inĩ ri ngona ni andigithagia muno kada ciiko tondu wakunura kamukebe ati atanageria ndawa icio ndakunura ri ngona thabai ndakunura kau kangi ngona mbegu cia marenge na nathi atanageria kabagiti kau ngakunura ngona makoro ma muga unuritwo makoni riu ngirigwo Dr. Nyanga ngona ndi gutinda ngimuria thibitari yeka iha batie eterere ndagitari wa kienyeji ni aregire auge ti ngoko kienyeji we ni ndagitari hasa ni ndagitari turakaria nake ira Dr. Nyanga ndoka tuharurukite ni turakiumira guku Nairobi ithuĩ cio macakwa ria OTC turahuria ngari cia twina kamundu ka ngathĩti ngari cia kuria gugwitwo Ngoma Topo rathio wega muno turarandi ndakora andu mario sawa kuu noguo tamarotaria kwena kariwa mwena ucio githekoma ukira rucini ri rucini chama ni gukira rucini ri tugo ndirakora ciana iria cia githomo gitagwo CBC he mwana turiganitie ri nyumba ewe ngiri number 16 he mutumia wi kuu na mwana ciana igiri guku broti ya wajakiri ena ciana igiri na ciana icio ri CBC ni marathomithio na maretio mareu ni mwarimu mathie na ndarama aya magithikithomo ikihingurwo makorwo na ndarama ndarama no ri mekuruta rwaku gutikundu mangiona ruwa no mukebe no mone ndoi ni mukuonoria mboco cikagio tondu taru hatu mikebe ndai na tu ndanegeretwo ni gitawa wa rungai tuhiuire mboco wa maresires ni ndonoria twiri ndamera tumikebe no muhuthire tondu bata ni rwa mbo ne thondekwo ndarama riu thena ri ha mukebe wiho ruwari ruwa ni ruo rura question ruraga nyana ndi mundu mugi muno iyo tugioka ndu tugioka riwira hege tore kiraringitwo ni ngari gikaraganio barabara ndamenya gikinio nikio nguruta ruwa nie ndahioka ndakora gitore kirio hau gitire kirario ni hiti ndoka na gitore ni kinyoni giki gitore gikoragwo githaka-ini na nikio githautire nene biu kindu kinini gikigamba no iciye ni ng'ombe urito wakio no thauti yakio tandu twi haha kinya bestries kingigamba ri andu engongu me ukigwa gitore gikigamba me ngongu igitagwo atia na githungu kitol ne thaithi ya riri ya nyau no ni kihunu ni ta kirumi no ni kihunu na ni kiriagwo ni kiriagwo itore tukirete muno itore hana rumoro turite muno twina kanjoni kariuki ruwaro ruo rukuruta ki rukuruta wira ni ndathi ndoka na gitore ndarenga mutwe aya ndawikia hare ate nyita kahiu tarura riu haha tarure haha riu ndaini uguo muthinji wega tu haha uguo tarura ringiro na hando na haha ri riu niguo uruma na ihenya ri gicuria handu kamute iguru uharuruke na ruwa ndagacuria uguo githie kunyorokia ruwa uguo ri mundu gaka ri gatingira kaciana ithome CBC na maretio ndarama no riu ri na nderutira muthikiriria na ndarama ri tikaba tuigwe ria ngatheti ikaire muthikiri na wibange umburia haha mbere ihenya page 1 handikitwo gatabega huru ne best ya miai ona ndigimukararia so ne best kuma tene it's my buddy haro igwa ngenage no gutari kumuruma uguo tukora twiranite tikire kauna ni guikirie ni regathi gutariria
Akawa kimuikia kiugo guo. Sisi ni mabesti. Tukao turanite ndi muthesha kiugo. Tukao ndira thimo. We ni chongo leo. Ni guthesha kiugo. Ni mabesti. Ikararada. Mutiga kumaro ati mukimaro ati ni mahitani ati ni marera na uru. Kana mabesti. Makoro meranite. Ni general friends. Haya, hiuka habere. Yes. Haya. Mogiona. Tutakuwa thimo. Either tumo brokete. Either a flight mode. Kana hii tuwe busy muno kio tutaroya. Kana diversion. No turioya. Moduli etagwo advisor wetagwo Deire. Gutariria uria hesimu amareka. Tiete ni urume naguo. Neither. Ni mamo brokete ni undu wa wira. Kana heitha flight mode, the flight mode kana tuwe busy tukimuhangira ko mutikama ke kana muboeke awa bizere negote hera no buja patriri mundu agotweka kiria tigana na neke cingiraga mbere cirakingiraga ni cia cenjirio ni thirikari aigo aro mwezimiwa no tu andu akwa nenda muririkana ona ru urahura halo ukaigua ero ni muyitu sorry the persons you are calling tona dinyitaga hau wega. The first reaction is not available and even can never be available. And will never Akongerera. And will never be available. Do you believe? Hana tukagara ya uno kuagara mukara ya mundu ndicho. Kauga even if you don't believe, never. Hello. Customer you are calling cannot be available. But even by now, next week. Even next year. Next year. Ukahura ringi. Didn't you hear? The customer you are calling cannot be available. Please try 2027. Ukahura ringi. Utako kwa ngoro. Okay. Iwe kaigira. Hello. The customer you're calling thinks you don't have a good head because I'm telling you. Not to call, but you're calling. You have a good head because I'm telling you. Cannot get the customer by now. Leave a message or talk later. Please. When are ready? Lugo karakara tonu waje kwe horo ria wi wama ugacoka ringi ai andu rakwa ngoro akiri muheshimiwa twakimuikiirie kura we kaire tu karaka koya kwenda huko Story ithimo tafadhali tukamuhendera ihinda riega mukirutire wira wananchi